Hey, mwathani agocwo kiugo kia muoyo muriega muri akeni. It's another day, another sunny day, summer. Nindirakena na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwenda onawe gukwenda. Muthenya wa umuthi ndi mukenu na ni njokeirie Ngai ngatho ni tondu wa kunyenda gukorwe mwega ne mwagiriru. Ndirenda twarie kaundu kega muthenya wa umuthi. Ngai witu amwende na Ngai witu amurathime. Ndamwirie guku UK ni ngoragwo na kamugunda na ni njokagiria Ngai ngatho tondu ta riu riua rinenehete ta kuhana Januari na riua riri tuonaga tu mieri iri tu June na July na August hanini tugacoka twaima hau riu kuma September ni heho theri tuturaga nyumba thiini tutithiaga nja koguo nikio ndaigirie ati ngithi gwa kanju ngira kanju mahe kamugunda ga 20 by 20 ngoka riria kwina riua ta riri mieri 3 ngahanda tu spinach twa mucii tondu spinach cia mucii guku itikoragwo gukoragwo tu spinach twitagwo tu baby spinach tuhana tuhuti ta twa managu uguo koguo ningenaga muno riria ndiraria spinach na riria ndiraria nyeni cia mucii. Of course organic food, they are very good. Na ningi ni nyendaga kuruta ciana ciakwa uhoro wa gukorwo ati to guikara tu guikara ni kuri maundu mangi mundu angika. You can do agriculture, no ma enjoy nature. Koguo ni nyendaga muno nigetha riria tuoka Kenya magakena mathie kuona mugunda kuria nyumite na makona uria andu mekaga na kuria waru ciumaga kuria koni ciumaga mbembe cia guku tuciitaga koni kuria koni ciumaga. Koguo ni nyendaga kumonia maundu uria makoragwo mahana. Ari this year ni ndoire muti uyu ni apple na ngiwoya ngiprune na ngioka na kiugo kia Ngai kiuga atiriri riria ndaprunaga kana riria ndageragia kuruta tunyamu turia tutari twega rwimbo ndainire ngiuga atiriri Jesu witu niwe muthabibu wa ma na Ngai witu niwe murimiri ruhonge o ruothe rwi muthabibu-ini rutari maciaro no nginya rweherio na ngimurehera ngipruni na riu ni ndoka kumuonia uria Ngai ekite after gupruni na ndirakwira riu muti uyu uciarite more than what I was expecting kana ugaciara muno reke ndimuonie uria uhana uciarite muno nginya riu ona ni kuguragwa. Ici ciothe ni apple urona ici ciothe ni apple ici no ciarite muno rora after kupruni gipruni ici na for me na ciana ciakwa. Koguo ri na ngirehe sample hindi yo ndainaga rwimbo ruu ri ndainaga nigetha ngerekanie uria tweragwo ati Ngai ni wa kimera na Ngai ni mwega na Ngai muthenya wa umuthi angiuka rucio tigwa agoka Ngai mwega na Ngai wa uingi na ngimumiriria muno ngimwira atiriri ati gutiramakania ihinda riria uri kana gutiramakania maundu maria uragerera gutiramakania wagi uria winaguo. Ngimwira last year muti uyu ndarire apple 5 no mwaka uyu ni ndokire na ngiupruni na ndaupruni riu ni wona maundu maria meho uria Ngai angegetie ni so much ni munene muno kana wina miti mingi muno nginya ni kuguragwo na ngikwira mundu ndarucaga hope. Ngimwira ati uguo ni gutwagirirwo guikara twi ciana cia Ngai ati tutiagirirwo ni ku lose hope riria maundu makanite muno kana riria twina wagi ni tondu Ngai ni oe riria agatuhe. Ngimwencourage ngimwira atiriri umuthi no ukorwo wira uria winaguo ti wira mwega. Ngimwira no ukorwo kindu kiria kana mapato maria uraona ti mapato maingi. Ngimwencourage na ngimwira atiriri Ngai witu ni oe ihinda riria agirirwo gukuhe. Last year ndaheire apple 5 tu no ndiarucire hope. Nie ngioka ngiitiriria muti uyu wakwa thumu ngicoka ngioka ngiuprune na ndaupruni ni ndirona maundu maria
ngite namo na ngimumereria ngimwira ati uguo niguo Ngai witu endaga tutikae gukua ngoro tutikae kuhana tandu mangikorwo ati tondu tutinona mwaka uyu kana tutinahota kuona kiria tura expectaga to lose hope twage guthii na mbere uria turaga gwika twage kurimira twaga guitiriria thumu twage gu put more effort of what we are doing so uria ndirenda kumwencourage atiriri angikorwo mwaka uyu kana mweri uyu ndunona kiria wagireirwo gukorwo nakio ri ndwagereirwo ni ku lose hope ndwagereirwo ni gu put more effort ndwagereirwo ni kumenya ati ni njui mweri uyu kana umuthi ndinona kiria nguonaga biacara-ini yakwa ndinaruga ndineka atia no muthenya uyu rucio ndina mwihoko ati Ngai witu ni akanjerera kana mwaka uyu ungi uroka ndinagetha kana biacara yakwa ndinoka wega no ndina mwihoko ati next year kana next month kana rucio ningakorwo na kindu kiega Ngai agakorwo akihe koguo ndoka kumuhe sample ati Ngai witu ni aragia na kiugo kia Ngai ni kiri hinya na kiugo kia Ngai ni kiama ni ndiarucire hope riria ndagethire apu ithano ndokire ngiitereria mae ngikatia ngiitereria thumu ngiprune ngieterera muthenya toyu kana mwaka uyu kimera giki ni gigukorwo kinjaririte na riu ni ndirakena na Ngai na atiriri kimera giki ni giakwa na no nginya kirure koguo ningenete muno muthenya wa umuthi na ngiuka kumwencourage na guka kumwira ati Ngai witu ni acenjagia maundu ni acenjagia situation last year kurari situation ingi no this year kwina situation njega maya manyamu nguria na by the way umaga apu njega muno very sweet very sweet cihana ta cia kuria mundu gwitwa wa Mbugu kuria Kenya bururi uyu ni ukuragia apu ni ikuraga wega muno koguo nguria ingi cigwethi ingi cikiate tondu ciana ciakwa ni hindi magego maraima koguo gukanyuria rimwe ni very hard but still no making nacio salad nacio koguo ningenete muno ni kumenya ati Ngai ni acenjagia korwo ni ndarucire hope last year njage guitiriria thumu njage kurimira ndigire na maciaro maya ndinamo koguo ndoka kumumereria muthenya wa umuthi ti ati nduneka wega mwaka uyu lose hope just because ati mwaka uyu nduneka maundu mega kana ndunakinyiria matimizo maria urendaga gutimiza lose hope uge nduguthii na mbere na gwika uria urekaga ni tondu nduna korwo na magetha kana nduna gia na expectation iria urari nacio kana iria uretagirira kana iria urendaga nie ni gukwira atiriri thii na mbere na kuhoya thii na mbere na gwitikia Ngai thii na mbere na gweterera Ngai thii na mbere na kugeria uria ungigeria oko ni kihiko-ini thii na mbere na kuhoya Ngai thii na mbere na kugeria uria ungika na kungigakinya handu ukiigue ni wakiremo biuri then Ngai ni akamenya ni wageririe na ndoka kumumereria umuthi kumwira ati don't lose hope uria wagereirwo ni gwika ni guthii na mbere oko ni waru urendagia hau thoko thii ugure gunia igiri just because ati gunia igiri wendie ni irathire cirahia thii ugure kinuthu kirebe no thii wendie githire muthenya ucio rucio ni ukagura marebe meri na umendie mothe koguo ndoka kumumereria kwina riua muno nikio rona ngithigina kwina riua na ndirakena tondu no mieri iri njagirirwo gukorwo na riua na guku ungiaga gukorwo tari na riua mundu ni arwaraga ukaigua ni ta mahindi matari na hinya ugaturaga uiguaga kizunguzungu koguo andu aitu kana andu tanie airu muno ni tunyuaga ndawa cia vitamin D iria mundu mucii ona ndunyuaga tondu wina riua koguo ithui guku ni tunyuaga tondu rangi uyu witu muiru nduhana ta waya thungu aya ni magucagia riua na ihenya mangiuka ha 20 minutes megucia riua na ihenya kana mekugota vitamin D na ihenya na igire mwiri-ini wao no ithui ni tutikaga wrong koguo tugakorwo na thina hindi ya winter wokira rucini uraigua kizunguzungu waikira rucini uraigua wi murwaru na koguo nikio rona nyumite nja kana ona kuoya kamugunda kanini haha ga 20 by 20 meters nigetha ngahota guka ngagia na time njega ya gukorwo ati ni ndirota riua koguo ndoka ku encourage umuthi gukwira ati ndukae ku lose hope ndukeyo yaku ndukamihinge mugunda ucio waku ndukae kwaga kurima thii urime maundu macio maku winamo ndukae ku lose hope nigetha Ngai witu one ni urageria nona ni urageria ni ekugucenjeria muturire kana ni ekugucenjeria maundu maria
we uramenda moke mahinge koguo nie nĩ ngenete gacoka ona to ũguo tu ndina raspberry ndĩratua wanyita ciana ciakwa ũmũthĩ nĩ cikũrĩa raspberry gũtirĩ kĩndũ kĩmakenagia ta gũka mũgũnda waciona icio nĩ raspberry nĩcigũire nĩ raspberry raspberry nĩ very expensive ona Kenya rĩrĩa njĩrĩga gũka Kenya strawberry na raspberry they were very expensive ciaimaga ciringi 500 icio nĩ mbaũ ithatũ cia gũkũ na that's very expensive koguo nĩ mekũ enjoy ũmũthĩ gũkorwo na raspberry na ici nĩ organic raspberry ti cia kũhuhĩrĩrio ndawa ti ta ũrĩa andũ a Nyahururu marathiĩ makahuhĩrĩria ndawa nĩgetha mone mbeca no na inyuĩ mũragaga andũ na ndawa mũmenye mũtikae gwĩciria atĩ mwĩna mũnyaka kiugo kĩa Ngai gĩtihenanagia kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama atĩ ũndũ ũrĩa weka mũndũ ũrĩa ũngĩ malipo ni hapa duniani koguo Ngai witũ ndahenanagia nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai ũtũraga mũthingu hĩndĩ ciothe koguo ũmũthĩ nĩ ngenete na ndoka kũmũ encourage kũmwĩra atĩ ndũkae kũ lose hope ũikare wetereire Ngai ũikare ũmwendete tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ ahingagia irĩkanĩro nona ici ciothe nĩ raspberry icio ũrona hau icio ciothe ũrona hau nĩ raspberry koguo reke njuge ndĩ mũndũ mũkenu rĩu koguo nĩ ndamwĩra nĩ wega kwaga kũ lose hope nona icio raspberry iria ndatua na ciana ciakwa nĩ igũthiĩ kũ enjoy na gũkena nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ makĩona raspberry organic raspberry koguo ndoka kũmũmĩrĩria mũthenya ũmũthĩ na ndoka kũmwĩra atĩ nĩ kaba gweterera Ngai nĩ kaba kwenda Ngai nĩ kaba gũkorwo ũkĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa ũmũthĩ wamona rũciũ tiguo ũkamona ũkĩraga na maũndũ hope ũkĩraga na hope njerũ ũkĩraga na kuoneka kana kĩoneki kĩerũ nĩgetha Ngai witũ akamenya atĩ nĩ ũrageria you are trying your best na Ngai witũ agatuĩka wa gũkwenda na gũkũhingĩria maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda mwathani agocwo koguo niĩ ndĩ mũkenu Ngai witũ aromwenda Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega kwĩna kariũa ndĩramwĩra no gũthigina ndĩrathigina nona nĩ gũthigina ndĩrathigina no nginya ngorwo njĩkĩrĩte gakũbia so Ngai witũ aromwenda Ngai witũ aromũrathima subscribe ĩrĩa tũrehaga ndagĩka 10 tu kũmĩrĩria mũndũ ũgoka ũgathikĩrĩria kiugo ndagĩka 10 ũgateithĩka ũgashare ũgakomenti nĩgetha Ngai witũ agathiĩ na mbere gũkwenda tũmwendete mũno andũ acio mũtũ subscribe-agĩra nĩ tũmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe koguo tũ subscribe-ĩrei Ngai witũ amwende na Ngai witũ amwĩke maũndũ mwega.